Waki wa kĩharo kĩa Rũring'ũ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩwoete mwerekero ũngĩ thutha wa thirikari nene kũnengera kambuni ĩrĩa ĩrakire kĩharo gĩa Talanta kaunti-inĩ ya Nairobi kandarathi ĩno gũkĩrĩkia. Kambuni ĩrĩa yakĩte kĩwanja kĩrĩa kĩretwo Talanta Hera nĩranengerirwo kĩwanja kĩa Rũring'ũ, na koguo ũcio nĩwe main contractor aretwo China Roads and Bridge Construction Company. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga waki ũyũ ũtanyĩtwo gũtirĩhwo gwĩkinyĩria mweri wa 11 mwaka ũyũ. Twetereire kũrĩkia mwaka ũyũ wa mahiga na thimiti gũgĩkinya mweri wa 11. Koguo mweri wa December kĩrĩa tũgakorwo tũgĩka nĩ kũhanda nyeki ya kĩharo gĩkĩ. Mũmbunge ũyũ akiuga kiumia gĩũkĩte nĩ akandĩkĩra rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC marũa itemi-inĩ rĩa gũthuthuria arĩa maungumirie kĩgĩna kĩrĩa kĩagaĩtwo waki-inĩ ũyũ hĩndĩ ya thirikari ya president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta. Wiki ĩno ĩngĩ tũroka nĩnganengera manyũmba mohoro marũa marĩa ngakorwo nyandĩkĩire EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, DCI na Asset Recovery Authority. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, mbeca ici milioni 370 marĩa Ababu na Mwamba okire akĩcuga mbunge nĩmo mahũthĩkĩte Rũring'ũ na nĩtuonaga itiahũthĩkire Rũring'ũ magĩte maraga gũkinyĩra nĩkĩ nĩgetha mbeca icio icoke gĩkabu-inĩ kĩa mũingĩ. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga orĩtie president gũtigĩrĩra mwako wa kĩharo gĩkĩ nĩ warĩka mwaka ũyũ. Your Excellency, ukitapokutana na rais mwambie gavana alisema hivi, tarehe 12 Jamhuri Day tunataka kufanyia Rũring'ũ ikiwa imeisha. Mwako wa kĩharo gĩkĩ ũkoretwo wĩkururĩtie kuma warugũrio nĩ president wa kana Uhuru Kenyatta mĩaka 8 mĩhetũku. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theory wa Mbogo.